Gatho cia mwanya mwiroreri witu tugucokerie ngatho muno ni kwirorera video citu na muthenya wa umuthi tukite guku twacemania na mundu gwitwo Kim twauga tuikarite twaranirie nake hanini tondu wa igongona ria muthenya wa Sunday ena igongona inene muno makiria riu tukumunyita ugeni guku gwitu na channel ciothe twina cio haha kwina Castro Media kwina Jay Muigai kwina Celeb Corner kwina Mobies TV kwina icio ciothe channel ciothe haria uria twerorera uri Ngai akurathime muno makiria na mwena uria ungi twina mundu gwitwo DPP anyumete kuri mukai igongona ria mukai igongona ria adama igongona ria ni thati andu ni moke igongona ndio beyo keke ni agura kari ndio sokoni haga uba urenda kugura kari asa no agura kari ka ngiri thatu ndio sokoni hagio ni uba gutuhite matano sawa twina mundu gwitwo DPP guku na twakiuga tunyite igomura na kuhambia camburi Tebia cia mburi ni. Chakula mburi. Ngiri thano. Mburi muthemba uriku? Mwati. Ni sadabu. Ndiko nana nake sadi. Na ngoko cigana? Igiri. Cia muthemba uriku? Ithatu. Ngoko iriku? Miera. Ni sadabu. Wai muhorera reke rea ageithia andu. Nigetha tugithie na mbere. Kurega mashabiki malea Kim Nyamboke mtoto wa Nyamai ama anti ya Wairimu. Na ino ni Castro Media. Naroreria Castro. Jay Muigai hapa. Celeb Corner. Mobies TV. Tuko na Mobies TV. Na acio angi. Na acio angi othe mo subscribe mo maraikire mo share na muroragire mohoro mao. Toni marehaga mohoro mena njira njega. Na ningetolea Kim na ndamunyita ugeni na ningenete muno to mutire mwandekie ni muthikagiriria na ni muhuragira makofi ndeka wega. Mutikana kijoere mathigi. Matigaetekire. Ria Kim mundu taku ndikuga mundu taku andu othe ni makuri Kenya ino Kenya ngima na nginya nja wa bururi maria matari eki andu ni makuri muno ndirenda umere briefly na uria twacemanirie Nairobi na kiria wikaga na uria njikaga ni ndaciarirwo kuria kiria-ini niko njiarirwo kuria Murang'a tumigunda twa Murang'a twanyihari tugithie Naikuru twikigura mugunda kuu Subukia kuma Subukia itura ritu reme by the way rimwe bitu gicagi nei bado ikimoragio irimu ndamu mumbete ngumu irimu kone haha tukaruga migunda iganona tugathie kwao twikigura mugunda kuria Subukia tugikirerera kuu tuciritwo turi-ini airetu anana anake mwanake umwe airetu mugwanja anake ndi kaitutire na onau yona na gathoko asa gathone kazi yako nani muti mwanake tu mwanake umwe Jora ma kututea tupana keniki mama mutina gathoko Stephen gathoko ni kazi ni itu ni namo yuko ikira gathoko gituike bitu gathoko ha tuko mwanake ni gathoko Jora tu gathoko ni my cousin ni mama tu gathoko ni tuliciara gathoko una ni mami wa irimu ni arafu riu ni tiri mwene horo muga ni gathoko nyaje ndina na kiri tukuhurira wa Jora tumuri hau hathire atia kanete mwana mugahe kamwe twikaheka mwetu etagwo Jora rike muigwa mami tugito nyina Jora ndigo iri makiwa nyina Jora ni mami itu ukuma hau ri tigo yoka Nairobi gukihaso no ndio kura gicagi ndaigwa ta ingeina ni ndaina kaga kanitha-ini ngaigwa ndena kiheo ngiumira ngioka ngianjiriria by the way turaigwa kanitha wa Anglikani na Anglikani ndi ndakwihoro Anglikani ri gwakoragwo na ithomo ritu ni tene ni mukuru Anglikani riu tigo kuhunjagio mwathani agoco tindu gutiari uguo mwana ndaumia Anglikani riu ya githii gathoreki Anglikani miaka iyo ri gwakoragwo na ndarama ya imwe tu na mutumia uria wamihuraga yamukinyaga haha nekunende riu amiguthaga rimwe uguo na gitaka yake ngiruti aidaga atiriri ni tugo kugoca Jaiso ti Jesu ndio miaka Jaiso gaturumenga Ngai Jaiso ona riu hala ningio kaigua atiriri ithomo ritu ri mbere tuguthomerwo ni ithe wa ng'ania riu acio tia kuru mathomagira hau ni tuguthoma ithomo ya gwaka aga Anglikani mahanaga hatua hatua hienagwo ni gathoreki
Hatua hatua nä irä kå baitha iria wĩigua cia kĩpaimara indo ta icio kĩrĩra mũgathi gũthoma atikane kå rugagwo kũrugwo kå rugwo irio hau no tũrema heanwo gå karugwo kä rå ma hau niä ndiramenya no å tå irio nä kä ndä igua tarä we no horo ahirwo hatua gathoreki kana angirikani hatua nä ndå wa irimå tatarä ria kana nä kå nyitwo nyitwo nä thigari ita makandira rä u ndiä hatua nä ndå no andå agathoreki rä nä må gå itå ra hatua nä kä niä ndikä å ä no ndakiuma kå gä cagi rä ndiä yå ndaiguaga gwitå nä imbarä kwä na akå rino rä igua ringä ta må kå rino kiremba gäakwa kä ngoro nä twenganä na akå rino matikana njohe iremba na ni cio ndikamaruta ndå woha kana wohetwo ũkĩona ndirä ndoha na ndä gä thomo-inä nä moä nä ndaihagia nguo ndiconorithagia gä thomo rä u hä ndä ä yo mami nä athoma Anglican na haha nä imbarä he na akå rino na akå rino ndä igua makä ina wega makarahå ra jesu nä må rä ithi no igua makä arahå ranaga aingä igua kå rä a nä kwega okira kurima mugunda waide imagä kura irimu nä å konyina atä rä nä mwä inatoka huko atä rä nä ahurå kä re nĩnjũĩrĩ ndĩrenda kuotuga ũnĩgĩte kũgũrũ tukahe horo cio tutikarä no nä njirani ĩĩ nĩ njirani yaku Waimũ nĩ arĩ athiĩ kanitha wa Korino rä u nä ho hau ndärenda tå kä hake tå kä hako ndathi yakwa nyina atä rä rä u kå raigua ngaigua kå rä a kwä na cama nä ko cama na kece ndå nä marahå ranaga na kå rä a kwa mami no igua mathä na marä a tuonagä ra kũrĩa no kũrĩa nä gwa ibuku na kå ringana na memwera Kũringana na- ngai agå thagwo na må tä ma ngai na ti cumbä agå thagwo rä u ngaigua na nä maragå thagå thoguo heka sequence menako he kaå ndå marauga ngari yaro no hä ndä yoka ngari yaro ndwamå kä rie No hĩndĩ yoka. No hĩndĩ- ndwamå kä rie rä Karingaringa. hä ndä irä twaro nyonaga makĩhũra ĩĩ nĩ gwĩthamba mwĩrĩ rĩngĩ mami iyo nä thambire mwä rä atä rĩu gwĩthamba rĩngĩ tũnĩkũhengaga kwa ikũmi ndirathambĩte mwĩrĩ tuma kwa roho ningĩ nĩ ũthamba kũrĩa nä sawa nä å gå kä na gakomi kau nä tani endagia maä ngai Itonya tonya mai-inĩ tonya tonya itondũng'ana nguya neneho ng'aragu ĩrĩkũ na nĩguo tũrĩte? Ũima nĩguo twarĩa? nyinũke Jesũ wa maũndũ Ndiri ĩrĩa ya Ũkĩnjĩra Gibson. watu-inĩ ũhoti. Hiro ya ngiri ikũmi yatigwo kuo Twarĩa kĩ Isiri? haha kĩrĩa wahä nda mä tungo igana iciri tatũ kũina wahä nda mä tungo tatå gå kå brucini woka warä a kä akimahandiagũrĩa maringĩ na rä u rauga tå inå kä jesu matu-inä tå rä a hå tu ĩhĩ nĩ kũina tondũng'ana nguya Ng'aragu gakĩrĩa nĩguo tũkĩrĩte. tondũng'ana nguya neneho batithia andũ marĩtwo agĩa na ũgĩ wakwa nyinũke Jesũ wa maũndũ tawone nginya gĩtonga nginya mũthĩni na ciana egũtũgũga maratũgũga nĩ ũndũ wa ngoro kũhũta mũtumia ũmwe mũsamaria arĩire ciana mahune gĩa na ũgĩ wakwa nyinũke Jesũ wa matu-inĩ tawone nginya gĩtonga nginya mũthĩni na ciana egũtũgũga maratũgũga nĩ ũndũ wa ngoro kũhũta ndũng'ana nguya neneho batithia andũ ng'aragu nä marĩtwo yaneneha å no igua niä ndauma gä cagi rä u ndarä å ka gå kå ndoka gå kå rä ndethire akå rino kå rä a mathomagä ra na ngä cemania kanitha wa Christian Fellowship na tå ra kå u ndathoma nao ũcio rĩ nĩ wa Korino yes na ndaingä rie må twe kå u tondå nä kuo ndahonokire ngä igua nä å guo na nä sawa na niä nakå rino tå gä tuä ka atä a rä u ndä kå rä gä cagä ndarä na kä heo kä a wini koguo ndakinya gå kå rä rä u ndanjia baitha ä yo sande rä ndahoyaga rwä mbo ndainaga cia må igai na nona rwä mbo rå nyitwo nä jeni må thoni atä rä rä gĩthĩi kĩa mũtu ndatå ire gä thä-inä kä a må tu hataga rå itä kie ndä getha nyone kä ndå gä a kå rä a ng'aragu wä nene ndehingagä ra nyå mba ngarä ra ngathaitha ngai må honia wa nyoni cia rä era-inä na itithå kå maga rä u ndä guo ahotekete nä wega wa ngai ndä kå u Na rĩu kaĩ ũthiĩ na mbere kũũria atĩrĩrĩ.
Nguria atiriri. Waingira guku nduohirwo kiremba. Yoigua ndari ero. Ndinaigua hapo. Matire. Ni maraho-ini uria muthuri. Riu gakatha haha. Ate raini. Sawa. Tugithie. Nikio urateithia raini. Ndari gutiriri. Tondu no waingira haria ri. Waigua tap tap. Waithimo arauga inyuĩ rũai reke inyuĩ nyambe. Waithimo ũngĩaria ũguo he mũndũ atakũigua. Aya Waithimo reke Waithimo rĩu thikĩrĩria mami hena kaũndũ arauga. Nĩ waingĩra gwa Korino. Rĩu nĩ maha chorus harĩa kanimito. Tigane na icio indo. Chorus rĩu rĩ nĩ ũndũ ndahotekete nĩ wega wa Ngai no ndaigua rĩu kaũndũ rĩu ndainaga hau kanitha ndaigatirĩria. Wikate tondũ ciugo cia kanua itiraigana gũkwĩra ũrĩa Ngai ũnjĩkĩire tondũ nĩ mahanene ngũndutĩte kũraya Mwathani ĩgakinya ngoro yakwa ĩgocaga Jehova ndũkanariganĩrwo. Manduire gĩthĩ twa gĩthĩ kwĩ andũ manjĩtaga gĩthĩ gwa Korino nĩ ũndũ wa kũina ndatuire gĩthĩ-inĩ kĩa mũtu. Rĩu ndĩ kũu mũhunjia rĩmwe nĩguo anjĩrire atĩrĩrĩ na wĩra wĩna kĩheo kĩa wĩini gũtangĩbanga nyĩmbo ciaku. Niĩ he andũ ngwenda gũtambũra andũ ta Mũbĩa Paul mwana nĩ eherera nĩ watũtiga Neherera ngori. tondũ ngetweherera tondũ anjĩrire ndigagũtiga na ndigagũtiga mathĩna ndigagũtiga kĩũndũ tũmanĩrĩrie kũ wendo-inĩ tũtiare nyama rĩu ta Mũbĩa makĩnyita guoko na ndirikanaga ndekire kĩgoco kĩa mbere nĩgetha hotherwo kũina na ndekire kĩgoco town harĩa kanitha-inĩ wa Christian Fellowship. Aini magĩũka makĩnyita na wendo ũyũ no nginya ndĩ mũgeni ngĩka kĩgoco hĩndĩ ĩyo ndaikaraga harĩa Mathare North ngĩgĩcoka kuma hau ngĩthamĩra na gũkũ Gĩthũrai so ndaikaraga ngĩruta CD yakwa ya mbere kuma hau gũtirĩ gũcoka na thutha nĩ gũthiĩ na gũthiĩ rĩu nĩ kũina njũkĩte nyinĩte na ndĩna album cigana ũna. Yes. Wow. Ũria kĩngĩ Nĩ aya DPP rĩu ũka na kĩũria gĩake. Reke njoke o hau. Haha ndĩwaigua nĩ waingĩra kanitha ya Korino nĩkĩo ũtakuoha kĩremba. Rĩu rĩ tamaka ndĩ mũciĩ reke ngũcokie thutha rĩ ndĩ mũciĩ hĩndĩ ĩyo ũraigua ngĩthoma kwa Korino harĩa rĩ hĩndĩ ona itambaya cia metha ndatũra ndĩciohaga kaũndũ ngatinda ngĩigua ndĩna tama ya kuoha no rĩu ũhoro wa gũthiĩ harĩa nyumba ĩrĩa njohwo rĩ ndirĩ ndaigua kwenda niĩ Koguo we no wendete kĩremba. Nona kosa Korino makĩina makĩhũraga nyĩmbo ciao makĩinaga kũu njiguaga wega kĩũndũ kĩega makĩina cia mahoya no kĩremba nĩkĩaregire. Tũtanathi kĩũria-inĩ kĩu kĩngĩ gĩa Kim rĩ gĩtũmi kĩnene gĩa tũgwete mũthenya wa mũthenya igongona rĩaku na Waithimo nĩ aretera andũ igongona ndigwĩte ũkĩgweta rĩu rĩ aria na andũ aya ũmetere igongona mũthenya wa Sunday nĩgetha rĩu tũthiĩ na mbere. Rĩu macambĩki maitũ rĩ nĩ njũĩ nĩ mũnyendete mũno kũrĩa Lea Kim by the way nĩ manifolete wega mũno wamenifollow vizuri Lea Kim Nyamboke official fan page kũrĩa TikTok Nyamboke Inoro TV no manyonete wega na ĩkũ kũngĩ YouTube by the way rwĩmbo rũthiĩte wega rwĩmbo rwakwa rwĩ 750. Wow. Na nĩ mĩeri rũrũ ndĩromĩrera twara nyũmba ĩrĩa twarora so ngumba tũrĩa nao nĩ maramĩrora wega kĩndũ kĩrĩa mũrehia andũ akwa andũ ngiri magana mũgwanja ma 50 marorete rĩ subscribe ndĩ na 16,000 by the way mafans maitũ meroragĩra mũno na mati-subscribe na matirĩ kĩndũ mararĩhio no kũhutia tu tondũ nawe nĩ ũkoraga nyamũ ciaku nĩ irathi mũno andũ aya marorire andũ a ngiri igana mathiire rĩ nĩkĩo nĩ makũhutĩirie ũngĩinũkire na ngire button no gwĩciria he andũ golden button gwĩciria Castro he andũ makoragwo icagi-inĩ mationa ũhoro wa gũsubscribe ona video nĩ ũguo. Alafu he mũndũ ũĩ ũhoro wa gũsubscribe no eciragia atĩrĩrĩ wahinya hau subscription rĩ nona ũguo message atĩ ũrĩagwo ndiũĩ mũthenya ciringi 10 hau nĩho mahĩtagia nĩ free tondũ gũsubscribe ũrabatara tu gũkorwo we online ũkahutia subscribe onire ũguo na ũhutia rita rĩmwe ndũkahutia rĩngĩ ndũkahutia rĩngĩ ndĩgeciria atĩ agoka kuona rwĩmbo rũka kũhutia wa subscribe ũyũ hĩndĩ ciothe ĩkĩra kaũndũ nĩ rĩkũhea sign he kaũndũ ĩkĩra kũhutia tu hau subscribe gũcia kwĩ mũrata nake one kaũndũ kau ga gũkenia kũraikio ro ũguo kwandĩka thamanji kũhinya ka notification bell nĩgetha mũndũ agĩkĩra video ũgakorwo ũkona so ndĩciragia ũhoro wa andũ aya 750 arĩa marorete rwĩmbo rũrũ na subscribe arĩa ndĩ nao
ati wena igana 16 ona tutikinyie le akim ngiri 50 ona mukisikie mbere mukiona rwimbo rwa kumba tore tondu marwendete Yeah, na baadaye marwendete fiyo na sikiza ni marekira wega fiyo ni marwendete subscribe ni toho titasikiza uria mundu arehagio ciringi au neho urasapotera riu muini akona kindu gia kuria au hasikiza no haha ona ni toho riu ri ona utanakira skiza ri ukamba gu subscribe ugathi negetha ugekira skiza ugekira hau ha ni uranyita yukana ni uranyita siku kama kuna kitu melani de malala ni no ngudete na de ado kimagana mugwajale na kama wange kinye igana yeni na riu ikigia ngini niguo hahege go ando akwa nikiru niguo ni murwendete no ningi no tuga no wega tondu wahota gukorwo na andu 100 na urona views ici nini rugaga ni Asha, Ciothe nĩ njega. Asha, reke moke o rimwe subscribe na nĩ toho tugethonga kwanza Tũgathonga. tu support aini aitu Yes. haya igongona nĩ mwetero nĩ muthenya wa Sunday tondå ndikuo tå ndarikia Oh. Tũgĩthiĩ na mbere twanjia nĩ kurakara nĩ haha kwĩkĩrĩa gwĩciria nĩ mararĩhio Yes. nĩ tũkũrakarĩte lastie mweri wenana nä moä rũgano rwakwa macambäki makwa mothe nä moä rũgano rwakwa å rä a ndaunäkire kå gå lastie mweri wenana True. na å rä a ngari yathirie na å rĩa ndekire å cuma kå gå ru na å rä a ndatå rire na kiraci kĩa Kiraci nĩ kĩa ngari. Okay. Clutches. yatå uga na crashes wena nä å rarä a haha å crashes auga kwĩna rĩtwa rĩa ngari rĩkuhĩrĩirie tuge mĩtĩ no nĩ mĩtĩ reke twanjie mĩtĩ haha ndio andũ manyitaga wega ndionaga ta ngai twara rĩngĩ na ndionaga ta ngai na rĩu rĩrĩ nĩ ihinda ndĩna igongona rĩa Thanksgiving Yeah. tondũ we kũringana na mogorete nyũmba harĩa ndĩ In fact, mũrutũrĩtwo the last time twekire video nawe warĩ na ĩni ndĩ nyũmba biũ itarĩ ona atĩ nginya ngĩthuathua ngĩrugĩra ciana so rĩu ndĩna Thanksgiving my sister nake ũrĩa wĩ mbere yakwa rĩ etagwo Wangari ararwara mũtwe pressure aratũrĩra pressure na ndamenye ndaiguĩretwo analysis akĩgwa nyũmba ndagĩka agĩthiĩ akĩhũrwo CT scan gĩkĩoneka he kĩndũ kĩimbĩte mũtwe arathĩnjĩirwo KU o mweri ũyũ tũrĩ mweri wa mũgwanja rĩrĩa ndekire birthday yakwa ndĩramonire birthday yakwa mweri wa mũgwanja Monday yo my sister nĩ yathĩnjĩirwo KU na akorwo atũra kũgĩkĩria 1 month na arahona na madagĩtarĩ marauga nĩ mona ũhotani wa Ngai tondũ nĩ mathĩnja mũndũ strong tiga maraugĩte atĩ no mamũthĩnje rĩngĩ no tũraigana na roho ũrĩkũ rĩu to mũndũ ũcio nĩ umĩte na mũciĩ rĩ rĩu tondũ bado wa gũcokeria Ngai ngathi no nĩ marathĩnjirwo mũtwe marĩ ingĩ na ngĩigua ndathi kũmona kauga mũndũ haha nĩ ahurũkire rĩu ithuĩ ti Ngai tũrahakĩte so araikara kũu mũno nĩ ũndũ wa mbirũ tũracuririe taitũ ya mami itũ ĩkũu na ndingĩhenania na ũguo nĩguo kũrĩ rĩu akĩrĩ itua mũciĩ rĩ akĩhonia kũrĩa aragĩthĩnjirwo rĩ na niĩ niĩ nĩ ndetwara rĩ na ihiga rĩ no arona nayo Ngai arĩhumbĩte thiri rĩ tũngĩaga gĩtũmi gĩa gũcokeria Ngai ngatho nĩkĩ atingĩaga gĩtũmi na rwĩmbo nĩ marakĩrorera wega nĩ rũrũ tũrenda kũlaunch ngumba tũrĩra nĩguo we rwĩmbo rũu reke ngwĩre nĩ mwaki ta tũhutĩrie tia gĩbungo hutia rĩngĩ rwĩmbo rũu ndĩrainire nĩ njũĩ nĩ mũrwendete mũno na mũthiĩ na mbere na kũrwenda na mũbiũ biũ wamwĩre tũkũrekereria rũngĩ rwĩmbo rũu njiguaga andũ makiuga nĩ rwendete tondũ nĩ ihoya ibungo rĩacio ciothe nĩ ihoya rĩega mũno na wĩ bara ũrĩiguaga ũkwĩra Ngai mahoya mau uga atĩrĩrĩ wendo wa arata no thire hĩndĩ waku Ngai we ndũthiraga ona thaa ciao no ithire hĩndĩ ciaku Ngai we itithiraga harĩ we Ngai nĩ harĩ ũteithũrano Ngai wakwa kĩrĩa gĩothe nyendaga gĩ guoko gwaku Ngai ngumbatũrĩra ndũkeherie rũirigo rwaku irimũ nĩ arũmenya ndũkeherie rũirigo rwaku arĩ niĩ Ngai wakwa ndũkananjehererie roho waku Ngai wakwa harĩ we Ngai nĩ harĩ ũteithũrano Ngai wakwa kĩrĩa gĩothe nyendaga gĩ guoko gwaku Ngai ngumbatũrĩra ituna gĩtugĩcingĩage mbere Ngai wakwa ũngĩona ũru mbere yakwa ũhithe Ngai wakwa harĩ we Ngai nĩ harĩ ũteithũrano Ngai wakwa kĩrĩa gĩothe nyendaga gĩ guoko gwaku Ngai ngumbatũrĩra
ndio theri-inĩ gwa thũ ciakwa kũrotuka Ngai wakwa marotukagĩrĩrwo matikanyone Ngai wakwa harĩwe Ngai nĩ harĩ ũteithũrano Ngai wakwa kĩrĩa gĩothe nyendaga gĩ guoko gwaku Ngai ngumbatũrĩra kĩa mũico nĩmĩ ciao irojitaga mũrathime Ngai wakwa maitho mao manyona magakũgoca Ngai wakwa harĩwe Ngai nĩ harĩ ũteithũrano Ngai wakwa kĩrĩa gĩothe nyendaga gĩ guoko gwaku Ngai ngumbatũrĩra. Wow, very nice. I love that song. Okay, go ahead. Rwimbo rũu rĩrĩa warutire. Okay, gwĩciria nĩ watũinĩire ũtanaruta. It's a very nice song. Na mũndũ arabatara kũrũigua o rĩngĩ, abatie aingĩre kũrĩa kwa Lea Kim YouTube. Yes. Wethe Lea Kim Nyamboke. Wethe ngumbatũrĩra. Oview, utigaga comment hau ruge from Castro Media, from Guy, from Celeb Corner. Nyonaga mũndũ akiuga ndauma gũkũ gũkũ nĩ ũndũ wa kena. Ĩni. Ndũkĩerere akimumĩte gũkũ nĩgetha ona kĩakĩone atĩrĩrĩ tũtinamũiga ũtukũ tũ. Thaa ici nĩ ũtukũ. Na inyuĩ nĩ ngwenda mũthikĩrĩrie inyuothe rĩ na inyuĩ mũkĩrage ngari-inĩ cianyu. Atĩ tarĩu twarĩte ngari ũguo rũbũrũ rũkĩina atĩrĩrĩ. Itunage tugĩcikĩage mbere Ngai wakwa ũngĩona ũru mbere yakwa ũhithe. Nona nĩguo njĩra twarithia ngari na nĩ ũrora Ngai atengĩona ũru mbere yakwa akũhithe ĩtihoya ona nĩ ihoya ĩtihoya rĩega he ũru atĩ twĩ bara rĩ tũtimenyaga ka ũru no tũkore we nĩ wĩraga wĩ perfect mũno no mũgũrũki nĩ umaga from nowhere tarĩu we ndũrĩ ndereba nona mũndũ anduthia kwa barapete no ngĩkorwo bateki magũkorwo na ũguo kona mekaga kĩũndũ ũguo no ngĩhĩtia hutia ũndũ ũcio ũndũ ũrĩa ũngĩhũrwo kũu nginya na mahiga atĩ itũra gĩtugĩ cikũgĩage mbere Ngai angĩona ũru mbere tondũ Ngai nĩonaga mbere ithuĩ tũtionaga no Ngai angĩona ũru mbere kĩatĩa agakũhitha rĩu no nĩ ihoya atĩ wĩ ũtheri-inĩ gwa thũ ciaku Ngai ithuĩ tondũ Ngai nĩaramũrathima mũrĩ ũtheri-inĩ ũguo tũrĩ ũtheri-inĩ gwa thũ cianyu kũgatukaga ati matukagĩrĩrwo matikamwo yani matukinyĩra makona andũ tathikĩrĩrio na matigakinya marakinya atĩa kũrĩ inyuĩ na nginya matigakinyĩrwo wewe tũtirĩ hathari-inĩ ithuĩ thũ citũ igĩtukĩrĩirwo ikĩhiriki tumumu itaragĩtuona atĩ nĩmĩ ciao irogwĩtaga mũrathime maitho mao oh my God hallelujah amen rĩu rĩ Lea rĩ tũke hau ha rwĩmbo rũu na message ĩyo tũraria ũhoro wayo composition ya music wewe ta mũini wa gospel rĩ composition yaku nĩ ĩrarire na mũndũ o wothe no he aini angĩ mũndũ ainaga akaina tarĩ we binafsi he andũ nginya mainaga mathĩna mao marĩa mahĩtũkĩire we mwene ũkona ta rwĩmbo rũu ainĩra mũndũ ainĩra we kĩũmbe what is the secret atĩ ũkona rwĩmbo rwaku rĩ all the people will relate rwĩmbo universal yani o mũndũ nĩa what is the secret rĩu rĩ nĩ mũndũ wĩkoraga tondũ ndinĩte nyĩmbo nyingĩ Ngai gatũma ndũgũ he rũngĩ ndainĩte atĩ Jesũ anyitĩte guoko matu-inĩ no ngũkinya rĩu ndirũina mũno tondũ ndigagĩthĩre ihenya rĩu ndaugaga hau atĩ Jesũ anyitĩte guoko na ndi handũ inyuĩ ndĩramwĩra tũthiĩ matu-inĩ no ngũkinya ngĩũka nyinĩte tuma ndũgũ Ngai nĩ ngwetereire koguo nĩ ihinda rĩkinyaga Ngai akarũkũrehe rũu rwĩmbo rwa ihinda rĩu tondũ rĩrĩ we nĩ waigua rĩu ndaunĩka kũgũrũ ndatura nyũmba aratani ma days no nĩ 1 month nenda kwĩndaikara nyũmba mĩeri 6 ma ona mũrata ũyũ waku ndangĩkũrora makĩria ma mweri nĩ akũnoga tondũ nĩ mũndũ ndakũnoga ona andũ anyu magũkĩnoga tondũ mena maũndũ mareka ũgĩkora nyũmba wĩika nĩ hĩndĩ wĩ nyũmba wĩika ũkirĩte rĩu ũkaigua Ngai nĩatũmana from nowhere mũndũ athikĩrĩrie rũgano rwaku akũhũrĩra ũtukũ ũrĩtwo nĩ hinya nĩ ndona rũgano rwaku eke ngũmĩrĩrie nona hau nĩho ndamenyire wendo wa arata aya ũratuona haha ndũkananjĩhoke niĩ wĩhokage Ngai hau nĩho ndonire wendo wa arata nĩ ũthiraga wa Ngai ndũthiraga nduonaga tongo twarana na andũ ta wĩ mwega mũno rĩrĩ magũtengemania na kuona ta wathira Ngai agakũinua atakĩrĩ andũ makũinuaga nĩ Ngai rĩu hau nĩho nderia andũ wa arata ma Ngai ona tũngĩtũra twĩhĩtanĩire atĩ Castro ngũtũra ndĩ mũrata waku nĩ ndũĩ kũmanagĩrĩria hĩndĩ ciothe na rĩu nyumagĩrĩria waku nĩ kanua ũthiana nĩ ũnogaga tondũ wĩ mũndũ ndehoka Ngai
ndũngĩnoga ndingĩnoga nĩ na Ngai ndangĩnoga ndĩ gĩthomo-inĩ nĩ ũkũrĩte raini ndiuma clear no raini yaku ndiuma nĩ Ndĩyoka, raini- tũgũkũingata kanitha tondũ ndũraconcentrate wega Ngai ndangĩnogio nĩwe ũrĩa arahuhia haha rĩ Ĩĩ. nĩ ekũingĩrĩtwo thĩinĩ nĩ kiugo niĩ kiugo nĩ kĩnjigĩrĩte biũ no ndĩramũkĩria aigua rĩu gĩũka ndũrũbangĩte Yeah. ũmenye hĩndĩ ĩyo raunĩka kũrũgũrĩ andũ makenire cio ndakaina rĩngĩ nĩ athira Yeah. atĩ ndĩ ũtheri-inĩ na niĩ ngĩiguithĩka gwa thũ ciakwa kũrotuka ngĩiguithĩka o rĩmwe nĩ ndĩrokĩra rĩngĩ nĩgwa ndĩĩtĩkĩtie reke ngwĩre customer kwa mũndũ wĩtĩkĩtie reke ngwĩre kujiamini niĩ ndiceraga nĩ kĩguoya niĩ tũngĩbangana nawe tũrathiĩ ũũ wanjie kũnja niĩ ndĩrona apana nĩ kwĩihũria nĩ kũgeria nĩ gũthiĩ nĩ gũthiĩ niĩ ngorwo ndĩihũrĩtie kĩũndũ njugaga guoya nĩ iherithia no mũndũ augaga atĩ kĩ niĩ nĩ kũigĩrĩra Songe nayo. ĩni Kwani iko nini? na njugaga gũthiĩ ũtukũ ta Nehemia ndigate kĩoneki no tũtikuga atĩ rĩu tweka ũũ rĩ andũ mekuga atĩa reke ndĩmwĩre kwanja Twĩre. nona andũ mekuga atĩa gĩkoragwo gĩkĩhingo cirwa GP nĩ inire andũ mekuga atĩa nĩ kĩhingo kĩnene ndeko andũ mekuga atĩa na ndaugo andũ mekuga atĩa ona ningĩ nona wanyita andũ mekuga atĩa ndatua gwĩka kĩhingo kĩnene mũno ũtũũro-inĩ waku ũgatua matua angĩkorwo ũndũ ũrĩa ũreka nĩ ũragocithia Ngai atĩa thiĩ na mbere. Yes, koguo rĩ ndĩrenda ũmere igongona rĩkanjia thaa cigana na what do they expect Rekio haha mũthenya ũcio rĩu mũthenya ũcio nĩ mũthenya mũnene na nĩ twĩtanĩte na tũtikwĩhũra gĩthũri tuge nĩ twĩtanĩte nĩ gũgokwo aca ithuĩ tũtanyaga tũgatigĩra Ngai akinyanĩrie maũndũ nĩ ndona thikũ ici nĩ kũrarikana mbura tũkera Ngai agatũrũgamĩria itu tũgacoka tũkamwĩra agatũtũmĩra andũ na atũmĩra andũ magatũrathima na indo ciao nao makarathimĩkĩra igongona rĩu makorwo rĩrĩega igongona rĩngĩ no yũkwo rĩkorwo nĩ kĩgire na kaũndũ gatarĩ kega maũndũ mothe tũtikagĩra Ngai atĩ Ngai amakinyanĩria nĩ tũgakena rĩu ithuĩ nĩ gũbanga bangĩte na Ngai ngaikara ngĩririkanagia Ngai niĩ ndirĩ na hinya nĩwe wĩna hinya wa maũndũ marĩkũ na tũgakorwo live na Karango wa Mũraya na misandabu Mr. Wonderful mũrata wa irimũ mũno koguo ndĩra matagakorwo matagakinya kũu nĩ makorwo magĩtuona live na page ya Lea Kim no igakorwo live Lea Kim Nyamboke Andũ a Castro Media inyuothe mũtirĩ tũgakorwo kũu tũgakorwo na nĩ Sunday no gũkũ Blue Spring mathaa 8 na ndĩra matakahota gũka kanamba nĩ ngũkĩmũhe mũgakĩũka na rũhuho nĩ rĩera takwa maega mũno na raundi marauga Lea nĩ tũkũrũgama nawe ũrĩa wothe kũrĩ tondũ na ndireke ngwĩre nĩ ndarũga nĩ mwana ona ndikanoga ko nĩ kũ-pretend rĩrĩa warĩ gwakwa nĩ kahinda nĩguo nĩ kahinda na nĩ ngwĩra hati wĩra ũti mũhũthũ no nĩ ũndũ wa kũmwenda rĩ njane no ndĩmĩendete nĩtũiguanĩte nĩtiguaga ũru twĩtanĩte hĩ atũkendanana athiaga kũigana athirere nĩ mwega athethere tũiguanaga nĩ mũĩ sawa thĩinĩ na bibi yake inaangalia tunasema tu haya rĩa ngũria atĩrĩrĩ kwĩna aini arĩa a tene for example rwĩmbo rwa Heze Ndung'u nyimbo nyingĩ cia Heze Ndung'u rĩ andũ arĩa marĩ kuo ihinda rĩu na andũ arĩa mekuo ihinda rĩrĩ othe nĩ mainaga nyimbo cia Heze Ndung'u no nĩ tũrĩkĩtie kũmenya ica ikuhĩ kana recently rĩ aini nĩ maraina nyimbo iria cirathiĩ cikadisappear what is the secret ya aini aya a tene kana chemistry kana wandĩki wao wa nyimbo cigũtũra ngoro-inĩ cia andũ rĩ nĩ secret ĩrĩkũ ĩhũthĩkaga nĩgetha mũndũ rwĩmbo rwake rũgakorwo ti rwĩmbo rwa ihinda ikuhĩ rũgathira Mr. Makakiri kĩu no nĩ gũcokia tondũ hĩndĩ ndaikarĩte oro ũguo ngoragia atĩrĩrĩ ngaina nĩ ndoko rĩngĩ nĩ ngwĩre tuma ndũgũ watuma ndũgũ na Ngai kwĩre we ndũkerira tuma ndũgũ rũkahũrwo biũ ũkainwo ngaigua nĩ rwathira ndirĩ handũ thiĩ ngoka ngaina rũngĩ andũ a gũkũ thĩ rĩrĩa mekwaria baragia ndeto iria maiguĩte nangĩ na gũtirĩ waragia ciake mwene no we Ngai waragia ũrĩa we ũĩ atĩ andũ gũkũ thĩ aria njarie no igũrũ rũgwa ndarekagĩra andũ no ndameraga andũ a gũkũ thĩ na mane aria njarie no we Ngai kiugo gĩaku ũgĩkĩaria ndũkoragwo wĩiguĩte na mũndũ ũngĩ arĩria mũtũrĩre wakwa
Igua tiro ndauga gicoko ho ngimera ni ndonirio kioneki ni mwathani ndi andu kanitha-ini ngitungata kioneki ni ndonirio atheru ake makimukumia Jesu na gikeno rekei tumuinire muthamaki muthane wa nene nikia nagiri iguru tiri handu rathie ngioka ngeina kuikara taitha tiri maini muyuro woka ngakomerera muyuro wathira ngariruka na muturire uthie na mbere eni tondu ni ngwende mwana wake ndarende akadirika ile ukai uka ngeina ruwiri mwaraida ukai tumuinire ukai niguo tumugoce ukai tumuinire ukai niguo teithio witu kanaga mawiko maku ngerireria baba uyo gukwiho ngiguo gutiri handu hara Magĩaga gũka. rastia ndaigirira ningedeina atiriri Ngai nĩ ngwetereire ona unoro wakwa muturire-ini wakwa njũĩ nĩũkũndathima tondu ndi mwana waku kĩrĩa ũnjĩrĩire baba no njetereire kĩrĩa ũnjĩrĩire ũtukuma kamothe igua rĩtirathiĩ kĩangĩ-inĩ atĩrĩrĩ twatũire Misiri ũkombo-inĩ kwa Firaũni twena ciana citũ nakuo njega akinyire ũhonokia Jesũ Kama inakata change, itazima tena. nĩ nyingĩ by the way Change ndio tuendelee kwa the next question. Unatoa nini na unatolea tu hapo vitu. hana njora wanyu Fungua tu hapo chini. hana njora saga mwathani wakwa gũkũ ũyũ na ndirarekwo hii mawina nyimbo nyingĩ DJ Kadu bautire rĩu atĩrĩ harĩ nĩ ndĩrautĩte indo nyagaiga he ũngĩ thĩna waku haleluya tũthainaga nawe ũũ ũrũ nĩ rwarithi gucu thaina ũrũinagwo atĩrĩrĩ haleluya nĩ haleluya yaku mwathi haleluya ũrokĩgocwo haleluya mwathi athiĩ haleluya ndakwamba nĩgũthiĩ rũmboro mũciĩ nĩ rwarĩrĩ rũu haleluya nĩ rwarithi gucu rũgakũ Rusi ikara na wetu haleluya nĩ mwanake haleluya tekarithi gucu nĩ mwanake gucu nĩ mũtumia haleluya nĩ kamũikia igongona mami kamwĩtĩre ũka igongona nĩ ũtĩkere mbũi haleluya haleluya nĩ yaku mwathi haleluya ũrokĩgocwo haleluya Haya, ukiina icio ciothe. ĩyo nyitĩrĩ nyingĩ nginya tũmathugu enda kuona ũkĩna TV-inĩ Tũkũmuona, reke twambe tũrĩkie mũndũ ũyũ twathimo. na mũico Nĩ tũkũrĩkia, nĩ tũkũina, reke twambe twarie arabu tũine, nĩguo tũgũcoka tũine. Haya, nĩ waina ici ciothe. Haya, ũkũheaga karũgano karĩrĩ, the secret of the last. kwĩraga rĩu rĩ niĩ ndĩ hau njugire nĩyo nĩ mũno gũcokia hau tondũ rĩu noigua ndainaga ici nani ngĩra nĩ gũthiĩ handũ ngĩra anga nĩ mũndũ gũkĩra ũkĩraga mũthenya ũmwe ngaigũkĩrĩ na nyĩmbo andũ makirĩte nacio na nĩ njega mũno na itikunũkĩte so rĩu niĩ haha ndiũĩ kana nĩ thiri kana nĩ kĩĩ no he ũndũ ingĩra andũ gwĩciria na meciria makwa na psychology yakwa ũrĩa ndaikia maitho ndũkanaine rwĩmbo hana tũrarongoreria mũndũ ũkainaga rwĩmbo rũhana tarĩ Tuthiĩte o wega. ũguo rĩ ũhoro waku ka secret hau rĩro njugire atĩ nĩ mũthenya ũmwe tu ũkĩaga ĩtigũtĩragwo no mũthenya ũmwe ũkĩaga ũmwe tu ngombo ĩrona so rĩu nanga no ũmwe ũkĩaga ũkandĩka nga rĩmwe ũkaigua ta kauga ũndũ na katarwathiĩ handũ nĩo njĩre mũndũ eterere o Ngai ihinda rĩaku rĩakinya Ngai ithuĩ ona twanaheana mbia tũhũrĩrwo rwĩmbo
Bakora ihinda rĩu ti kinyu. Andũ maugaga atĩrĩrĩ atĩ wĩini-inĩ witũ wa Gĩkũyũ rĩ ngeithi cikoragwo ciĩ nyingĩ gũkĩra riri. Na ũngeithĩrie mũrage wa Pacific kũrĩa Nyeri. Ũngeithĩrie Lea Kim. Rĩngĩ ngĩu tũrateta Gĩkũyũ tũgakorwo tũragĩithania mũno. Ndirĩ Gĩkũyũ tũrĩ no nĩ Gĩkũyũ tũgĩthagĩra mbeca mĩena yothe. No nĩ sponsorship. Nĩ wona mũndũ nĩ sponsor rwĩmbo rwaku. Wewe ona Mũikamba nĩ ugaga ndĩ bau matu-inĩ nĩ nyendete kazi-inĩ kwa mũta kwa mũtuko nĩ mwendia wa spare Oba Machakos Oba Machakos Center. Kilomita ĩmwe kuma Machakos. Collocation tio wenda wa arĩa rwĩmbo-inĩ na mangĩaga kũmũmenya rĩ ona no ũmwĩrire mũrata wake. Aya Lea hena kĩũria ngũkũrĩtie behind the scene na nĩ ngũkũria o rĩngĩ. Nĩ manĩjĩte gũikara na Wairimũ na kairĩtu kau gaku. Hĩndĩ twarĩ igongona handũ na ngĩona nĩ wa break mũno ũkĩrĩra. He mũndũ ũranjũririe atĩrĩrĩ. Okay, niĩ ndirĩ na ũgĩrĩru ũcio wa gũteithia mũndũ in that position. Akĩnjĩra mwana wake aciarirwo ena autism na ndamenyaga. Rĩu akanjĩra kana thiĩ ndĩmũteithie kana njĩke rũgano rwake rũmũteithie. Niĩ ngarigwo atĩrĩrĩ mwana ena autism thaa ici ena mĩaka 10. Ona tũngĩka rũgano angĩteithio atĩa kaĩ hakoragwo na ũrigitani wa kũrigĩrĩria maũndũ mangĩ ma future. Okay, ũndũ ũrĩa ingiuga rĩ ciana icio ciaciarwo rĩ ũngĩmenya gathĩna kau tene rĩ ili kũra mwana wakwa ndĩ mwana wakwa ena disability ciana icio wakwa ikaraga guoko rĩu tondũ ndamenyire rĩ gũkĩnyorothwo no gũtia kũnjũkire wega no nĩ wĩkate so ũrĩa rĩu kĩrĩa nĩ kwaga kũmenya rĩu mwana ũcio gĩgakũnjũrwo no mũhe rũgano yes okay itũrũre haha acemanie na andũ ta ithuĩ tarĩrĩa ndaheana ũhoro wa ciana disabled rĩ nĩ hũragĩrwo thimũ mũno nĩ andũ na makanjĩra twĩrĩre cukuru twararie Lea nĩ nginya mũico njiguaga ndakarie na mwe njĩkaga tũkaranĩria so oka haha nĩ no ngwĩrwo mũhe cũe itũrũra harĩ tũkũhe maũndũ tũrana namo na makwĩmena karĩo nĩkĩ oke akore andũ angĩ nao mena cio kore mũndũ ũngĩ tarĩa wĩna kake ka disabled agacoka akoya ũngĩ wĩna mathĩna mangĩ na harĩ o ingĩ bado heagwo mathĩna macio so oka eyaria gũkũ rĩ ona nĩ ũkora nĩ tũkũmũmĩrĩria rĩu na tũcio nĩ kũhe namba yake onani thiĩ ngamũcerere kũrĩ nguĩte Wairimũ na ngakua gakwa tũgathiĩ kũu tũkaranagĩria nake no korwo nĩ amenyire mwana ũcio mũnini nĩ angĩathondekirwo ici mwana wake how old 10 years no amwĩke therapy bado therapy ciĩkuo hakĩrĩ kana tũrekaga kitengera therapy karaina mĩaka 25 mũndũ mũgima na tũratũthi ndagĩtarĩ agathiĩ kũu o wiki athiĩ agakanyorotha wega aya kana kau gake angĩgatwara kũrĩa PDK Westlands mathiraga na maũndũ mau ma disability ite icio makĩrĩa tũhurutia twa gũtembea na tũngĩ marũgamagio ũguo angĩmũtwara kũrĩa akwo assessment mamũrore tondũ na wheelchair njĩraga tondũ to wheelchair ndakaheo wheelchair yothe nĩ mũndũ aikarĩrie mwana wake no kora mũthũkia makĩria tondũ ngĩaheo wheelchair aikarĩte ũyũ na mwana wake mũndũ athi kũrĩa PDK rĩ mwana athiaga akarũgamio hau agathimwo gĩtĩ gĩake mũgongo ũrĩa ũigana haha ũrĩa haigana kana gĩtĩ gĩake kĩrĩa kĩmwagĩrĩire so no athiĩ kũrĩa na acoke na aranĩrie na ithuĩ na ndakemene na kana kau no gwĩkwo therapy niĩ ona ingĩona ũrĩa kahana gũkarora ũguo no menye twĩkĩrĩte na ciana ici tũgacimenya wega biũ ona mwana wĩna hope wonaga no ĩgatwara na kwaria no mwĩra ngũkũhe namba ta rĩngĩ mwaranĩrie acokwo nĩ thayũ harĩa arĩ tondũ araheaga karũgano kena ruo hanini nginya gũtigwo nĩ mũthuri nĩ ũndũ wa mwana no na ti gũikara ikĩte no nĩndĩ ona mathiri no we na hau tũcoke hau hena andũ aingĩ mũno mafans mokaga makoria hau nĩwamenya nĩ njĩkĩraga video ciaku moragĩte makoria is Lea Kim married niĩ thĩna wakwa nĩ ũmwe athuri nĩ ngũmwĩrĩra haha na ndarĩria ha tondũ tiro na metwe na igongona Sunday no hau mũgucio ũtukũ waikĩrio gũcokerio ũtukũ andũ aya mekĩte ũguo ti atĩ ona matinjũragia ona nĩ makĩnjũragia mũtumia mwega njĩraga andũ atĩrĩrĩ ũngĩbatara thuri rĩ kenjaria kiugo kĩu rĩ no wone thuri 100 mũthenya sorry tũkwaria ũhoro wa arũme no ngĩenda mũthuri reke tuge arũme na thuri ũngĩenda thuri no ũkorwo no wone nginya rĩothe ũkwenda no ngĩenda mũthuri no ikare nginya mwaka ũgĩkona
for example kuhuthire ungenda hikiro cio na no wone igana ni ungenda mutumia Nĩ gũikara. ndu gwethanga ona ithu no guhakoragwo arona mundu arona okihiki kiega githambite arenda kundeti kihiki giki njoke njikie Wairimu nja na ndenda kwenda kumenya mwana wako uri wina watheku riu ningi gacamania na mundu kanyendera Wairimu na ndanjire mwana ucio gunda mukorire nake acoke anyendere Julia na inyu muhoera thimu mukanjurio munjurie horo wa ciana mundu akorumea mukaje niuliza Wairimu akwaje na mtoto wako mwenye umezaa ako shule yako aje hau niho mukwagera kigeranio ona mundu akoiguaga hinya yaga no hike mwaka uyu yaga no hike mweri uyu hau niho muragira ni tio kunjuragia umerara aje Wairimu wako aje na kale katoto mamundu uri ukanjuri horo wa ciana ciakwa ciirire ciatinda ona tigana na mami na muthuri wake baba na sister ciakwa nao mekwao anjurie na Wairimu kahana atia inde ko kana kale kangi gaku ge cukuru ri mundu ucio no ahote ngoro yako no mundu anda ndithambe gatukanywe kahwa tonywe cappuccino ka goro Wairimu wakwa nake ri agetua uria arake umeshinda aje na arenda twakinyania hau ni reke ituike mutumia gwakwa muthenya utuko nduike muthuri by professional single lady yes ndio makiuragia atiriri kake kale tithire wa ngomite haga no makiurite kana hi cucu ware ari he mugambo wake ari ti uri tware ari tigahika kana hi cucu ware ndakire muhikure tware utikihika cucu tware na muthuri kahura uri bohoro le turaria na ni thimu ndo horo no akuhe moke magutari muthie murute magongona kana tukirute magongona asa ni ndauga kuri horo uragira ni ni kirega otherwise ngiuga ngorara na mucii no ngenda kuo ni atiriri guku ndatwara ciana ciakwa niku Wanyita guku ndatwara ciana ri mwana ni ona stare ciake irie ndaga Wairimu na baithe he undu ndoraga Wairimu nguri kahikia ni igwaga sa tondu uragore stare hiri karaga mucii gwakwa kwanza gwakwa utuko guhuthu nona kwi Wairimu na Julia to mutimenyaga nona ciana icio cieri ona maundu maria arendekirwo ruo titaga wacera takatiriri ta uri wa muraya na kwenda gwaku mami ni ngukuhiko mitakatiriri riu bari urangirira niki ni ndio ndaingira nyumba nogete nona kana arenda ndimuha time yake mwana wake nake no amuonire mam ticha nona riu hau no ambe wige maundu maku thikiriria na ndukamalenge tondu maciana icio ngicirenga na imo ikagia moko kauga ndo na wira wakwa umuthe ndenda kunjariria tondu ara understand wingira wi muno riu ri muthuri nake ni akaingire akore warathikiriria ndure na time ya muthikiriria koguo muthuri uyo kahiki arabata gukona ngoro nde gukira yako ate tondu ekoro Wairimu yaragane tu gukitaini na remote werega saika we muthuri chere gagwatire ni muthuri gugukandi oyu we githege athie kianyua kinyua thasa kai 14 yake ndenda gukuria atirire Wairimu ucio igite kugwa kure no akoikirie kana ndakuikirie ondu ni ba Wairimu kana ni uikara zile hizo ndo akomere na ndete mwenda kwiro tiko ikaikite wenda gogogoge ambulance ukirira gogeta uyu kumagiriria twarie ba muthuri ndo njona ateka ki mundu baria njonete ndigukwire njorite mundu waiti muno so mundu akete apende mtoto wangu apende Wairimu ona ti maundu maingi tuona tu turaire ati Rojita koguo ona we ni ucaragira ndirakwaririe ona we ni ucaragira mundu rume ucio yesu aposige no iba ndirakwaririe nyoya jaje uroroko kana ngoro ndeo ke yaku okena yake toka tuhuthire ngoro ino yakwa ni akuhenjeka na ihenya ni nginya handu kaigua riu kaikwa no gire hakiri kaigua Wairimu no kwamba kuinuka kwanyu hanini akaje riu ri waje nikikage giko ngaria matutu kuu acera no nogio ni nona ringi no itharu kumwiraga Wairimu ndandaingira nyumba uguo ndimuthikiririe acera tikatiriri mami na kwenda gwaku kai ngukumiceza tabao hagi kamuthikiririe nake ungi haha ni aranjira wana ukanda ikwaria wega na no nginya muthikiririe ndakona ta uramurenga Ruso kege na muthuri nake roka haria gambite guku ni gwakwa nake no arenda muthikiririe ti ugoroke wicore ka mundu kangi getagwo urega na ruku na tondu Wairimu ni athie ri kuma riria twirega Wairimu hindi ya tene ri na thaa ici ri niturona Wairimu ni athiete acenjetie nginya mitugo ya kuhoya andu mbia kuhoya andu mbia ni ndirona riu ndaramahoya haria tuma ri niguonete ndareka
umekete atia gucenjia ka hau hakuhoya haha rĩ hau nduniorora tuma iciri hara ndagatiga tuga gũgũra nguo rĩ akona mabaũ karuta pasta na twakire gũkũ twarĩa rĩ ora nĩ gwĩtio cia igũrũ no rĩu ngũkorwo ndĩ makini ũhoro wakwa ũcio nĩ karegire iyo ici mtoka no tumituko tũtũ tũngĩ rĩ nĩaroka cenjetie ona kĩngũthũkagĩra ndakĩmwĩraga thimũ ĩyo nĩngũcokia kũrĩa ndagũrire ona chanjo yacokia tũcokie kaba itangĩokire akona tarĩ bethekaga ya gwĩka atĩa gũthikaria kaba ikaga kũinũka kaba nĩagimarĩte niĩ hakwa nĩnyonete mũndũ mũgimaru na mũndũ ũkoretwo patient atĩ ona no mwĩreterera hau Ngai ndagũthagũthĩrwo mũrango kĩroko thaa ĩmwe ũgũtinda tondũ nĩguo nyotire we amũciĩni thaa ici tũhoreraga o thaa iria caki ũrĩrugwo arabu nĩ ũndũ wa diet nĩ ũndũ wa coming big akĩmwĩra ũkũiganwo nĩ tũu na ũiganwo nĩ tu tene nĩ ũndũ wa moyo ya kanegena kĩu tondũ menye nĩ ũndũ wa kũneneha mũno mũno ũrakorwo na vituko ũgakoraga rĩu niĩ kũcenjia kũu ndĩrona nĩ kwega no ũhoro wa hau bado Ngai arĩ o gĩtĩ-inĩ nĩ tũkugĩte nĩ kũmahe namba ya thimũ nĩgetha mũndũ wĩ ngali kũrĩa mabũrũri matarĩ ngĩ na nĩ amiti igongona rĩaku ndanahota gũka na nĩ arenda gũgũ support aikie kĩndũ hau namba aikie hau na acoke aingĩre kũrĩa kwa Lea Kim Nyamboke live igakorwo kũu igongona rĩu rĩgakorwo rĩ kũu live Karango wa Muraya harĩa live ona Ndegenya agakorwo live hata Ndegenya atakuwa live Mohea Paul atakuwa live Castro Media itakuwa live so nĩ makerorera nĩ magateithĩrĩra mũno no nginya tũgathiĩ mĩhang'o irimũ tũtakĩrĩkĩtie mĩhang'o ndoreke tũrĩkie rĩrĩ tũrĩkie cũ arabu ira nĩ twathire thĩka no irimũ ũmũthĩ ndamũrũria ici rĩ ndendaga kũrũra thikũ igĩrĩ anogaga tarĩu nuga nĩ mũnogu no niĩ nĩngagũtiga nyũmba thiĩ wĩra hanini no make sure nĩ ũkamũtwara Kawangware nĩ ndaigua akĩgweta mũno Kawangware ndiũĩ Kawangware kwao igongona rĩaku rĩathira o igongona rĩaku Kawangware botige Kawangware tũtigĩgĩthiĩ oro ũguo tũgathiĩ kwao gũcera Kawangware tũrũre oro ũguo tũgũtathiĩ iciri gũceretie iciri na gũceria thĩka na gũceria ngong'u na gũceria Gĩthũngũri Gĩthũngũri nĩ ũraigua micite Gĩthũngũri mũno nyona kwa nyatha imwe anjoke nyombia gwitũ kũ Gĩthũngũri ĩtĩ kũigua njũririe ũkĩmwĩra atĩa ngĩmwĩra nyamũthikara mbarĩ nakwa ina njũra wamwĩrire na ndũrĩ wathi namũkathirie nĩ akĩbotithie agĩgũbotia mũno ũkĩona mũhenie rĩu raũthiĩ no rĩ nĩngũgũtwara nĩgetha ngũrie rĩ ũkamwĩra nĩ ũrathi ndathiĩ Gĩthũngũri tondũ ũmũthĩ rũtinde ũkiuga nĩ enda iciri nĩ wanyu andĩkĩtwo iciri nĩ ruthu na nĩ wandĩkĩtwo gĩbĩra tũkatware gĩbĩra ndĩgagũtwarwo na itagĩthiaga kũu gĩbĩra wakũmeneire kĩ njiguire kwati kwĩna rubwa o kwĩna rubwa gĩbĩra kũgwethwo nyandĩkĩtwo tu Nairobi gĩbĩra haya reke twambe tũrĩkie arabu tũringithie kĩgoco tũkĩhinga mahe namba ya thimũ namba yakwa ya thimũ niĩ mbere ndĩmete namba rĩ niĩ ndamũtana gĩtĩo o rĩngĩ mũndũ tikuga mũgoka nĩkona gĩtĩo ndĩmũnyihĩirie mũno mweri ĩmwe wa 10 nĩ Sunday no tũtigĩtie thikũ cigana we ũtakahota gũka macambĩki makwa marĩa me bũrũri wa nja marĩa mekũ ndĩna ngabu andũ aingĩ mũno US na kũrĩa kũngĩ kũndũ kũingĩ Germany ndĩna nginya Canada Australia ndĩna arata aingĩ mũno na maranjĩra nĩmendete rwĩmbo rwakwa na kwĩ mũndũ njĩra yatuĩkire national anthem yake o mũthenya we ũtakahota gũka rĩ ũka na rĩera namba yakwa nĩ 0727 81 9090 0727 81 9090 Lea Kimashu na tũgũcokera o rĩngĩ mũingĩre kũrĩa YouTube kwa Lea Kim Nyamboke subscribe ucoke ũingĩre kũrĩa Facebook Lea Kim Nyamboke ũmũfollow ucoke ũingĩre TikTok Nyamboke Inoro TV yes ucoke ũingĩre wena Twitter I don't got it. Na Instagram. No. What, don't Instagram? I don't have it. Oh, yeah, don't right have now. it? Yeah, I don't. Telegram? Like it. Yeah, I don't Telegram. have. I don't have. Actually, at my age, I don't allow that. Yeah. Reke tũhingĩre show ĩno ya mũthenya wa ũmũthĩ hau
nigetha nginya tugakorwo na ihinda riu ringi ria kwaririria after event tugagwenda o event ni tugacoka haha ndimwira gwaikarire atia kana ni wacereirwo ni guka kuya mohoro ndio kinyaga tene ni kinyaga tene sande ukarara ku in fact ni ngakwiraga atiriri Mani ni ucereirwo me nike amukenagia muno ni uria momukagira mundu haria gikini urenagia ciande uguo heo ngimurata witu augire atiriri wenda kuingira uguo kiria ngwiciria ona ngari ndari maguta akithitiga riu twetereire oke na triumphant entry akiuga we aguka Kalese na nitwacokirie ngatho muno tondu na igongona ritiagire guko ni undu wa guka Kalese no Kalese ni kuga route 11 ni gwetagwo Kalese omwetirio kekeke ni riu nona riu heo ngindiraiguire ya gubanga igongona auge na kirori kia muthanga tondu nona riu kuu ni kwarutaga wira reke ngimwire kaundu kau nona tiga ati riu ni guingionania mbica njuru Kita cerita muthenya umwe surprise yetu. Na atafuta. Jerusalem ratingi. Kana riri, kana kaundu uguo tagatukutuku. Ni mwikare tayo muigua tu. By the way, it's a surprise. Kana muigua. Ena ogia raingirire nginya na ithanduku ria kiria reke tutigire hau reke ria no tutinda tukiaria bagabe riu ni urathi ya ko ngiri thatu ni uramenya ndina homa riu nikio rahe tagapa ya ukikora no ni kwena jamu tefara ni no iribo ni ndia mona mwira tuhingure jamu aruta moto kwanza gukite na homa ndikomenyaga no ndigwiciragia umenye ni nie uka utohoithie tukirikiria uka wairimu uka wairimu atohoithie tuhinge turikie ate toka gwire taro haria uga ai wairimu ni gutohoithia ajua baba mwana na mtakatifu ali amuthoni na Ngai utuhererie iria hĩndĩ ya gũkua gwitũ ayobe Jesu witũ twehereria Maria baba na mwana na mtakatifu mwathani weraigwo kona rĩrĩa igũkũna rĩrĩa arĩ nĩ rĩrĩgwo na andũ na Ngai ũteithia ihinda kambe gũka ũrikane airini na gũke ũrikane airini nĩgetha nyone itho wa mũraya nĩcawenda agũcoke ndahoya tondũ akarago kana kũrĩ mũndũ mwega mũno na ũrikane thimũ nĩ hũrwo nĩ mũndũ Ngai ũrikane rĩrĩa nĩegũthiĩ kũhũrĩra Ngai ũrikane rĩa na ũrikane ahinda goke na ũrikane njoki nĩ Ngai kũmũrĩha mbia ciake na ũrikane njoki Ngai ũmũririkane ndĩna mũcara wake rĩu tuma ici hihi hana ũthiũ na gakura rĩu rĩ wacera ndikwenda eke atĩ Ngai ũrikane tũrĩhire Uber thengiũ Ngai na baba na ũrikane igongona na ũrikane nĩ wacera mbia njohore Ngai ũrikane wega Ngai na ũrikane wacera nĩ mwega ndamũikania nĩagũire kũgũrũ ndarĩ kũngari kũntwara tatĩ kũgũra ngari na ũrikane Ngai na baba na mwana na mtakatifu amen amen Nyamboke nĩ maroka mamenyete mimi ndio Nyamboke mtoto wa Nyamai kule kwa Kanyanya na Kaji adikwalia regi unajua sisi wakisi tunaenda mkisi ukimpatia show sikudanganyi hata mahali dosi yangu Kanyanya najua akiniambia Nyamboke anasema action unajua action sasa ni kusema tuendelee kazi Karati kakali umsana bila ananitendea hapa. Unachekelea. Sio tu akisinya ngusu kiroka asubuhi saa 10 ya usiku nikuja hapa nipige show alafu tu kama wewe ananini. Anichekelea na nini na kinyasa kusema kweli. Mukisi akipewa show anaongea anasema kuna mvua imekuwa na Mungu atukumbuke. Mukisi atakiambiwa aombea anasema Mungu kumbuka wakati wa kiangazi mvua imekata kunyesha Mungu tumekula ugali kapu Jehova tukumbuke. Anakuja barabara anaongea yote anachukua show. Kwa hiyo ndio ndio wangu nokore tuhulire show twathie ndio ndio ndo cio cut kwa heri cut